Rĩrĩa ithaka na mĩgũnda ya thirikari yetahĩrwo nĩ andũ kĩũmbe, mũingĩ nĩguo wĩimagwo mweke wa gũkinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa ĩka 9 na wetahĩirwo nĩ tũrĩa nĩme mwena wa Samarĩ, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Mbere ĩyo twanageria kwaria na atongoria marĩ gũkũ mbere, aheshimiwa arĩa marĩ kuo makaremwo nĩ kũ repossess mũgũnda ũyũ, to icio cia mĩgũnda nĩ ikoragwo ciĩ icio very sensitive. Atongoria acio angĩ nginya MCAs nĩ makoretwo magĩtigĩra kũ repossess mũgũnda ũyũ. Tũrĩ akenu mũno tondũ cukuru ũyũ nĩ ũrĩ na history yaguo, ũrĩa arĩguo twambĩrĩirie kũhũranĩra mũgũnda ũyũ wa ĩka 9, ũrĩa weyoeirwo nĩ arĩa tũngiuga grabbers. Mũmbunge wa Maragwa Mary wa Maua akoretwo agĩthingatana naguo ũcoke kũrĩ mũingĩ na rĩu nĩho ahũthĩrĩte kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF na kwambĩrĩria thukuru mwerũ wa mũthingi ũretwo Maragwa Township. Nĩ twambĩrĩirie na twĩna mĩako ya irathi cia primary kumagia grade 1, nĩ twakĩte irathi 3 iria rĩcio kwĩna grade 1, kwĩna grade 2 na nĩ harĩ na kĩrathi harĩa gĩtarahũthĩka na no tũgwaka irathi ingĩ tondũ o mwaka nĩ tũgũgĩkorwo na ciana irathiĩ na mbere. Harĩa mwena ũrĩa ũngĩ wakwa wa ũrĩo nĩ kũrĩ na irathi twakĩte temporary kamũiria county government ĩrĩaka tondũ wĩra wa ECD, early childhood nĩ wĩra wao. Nĩ thukuru ũrĩkĩtie kũheo marũa nĩ ministry ya gĩthomo nayo kanjũ ya wandĩkani wa arimũ TSC ĩkarĩkia gũtũma arutani gũkũ. Koguo nĩ tũkenete mũno na ũrĩa ngĩ promise aciari na kamĩtĩ ya cukuru na nginya mheshimiwa na nginya MCA nĩ atĩ nĩ tũkũgeria na mũtuĩke a gũtũtirĩrĩra nginya aciari harĩa mũrĩ, tũtingĩtoria thukuru ĩno tũrĩ aika, no nginya tũkorwo na support ya atongoria na support ya aciari na arutani arĩa tũgũkorwo kuo, na ithuĩ nĩ tũkũheana support ĩrĩa yagĩrĩire. Aciari maugĩte ciana ciao irathiaga thabarĩ ndaya amu gũtirĩ thukuru ĩngĩ ya mũingĩ ĩrĩ hakuhĩ. Walikuwa wanaenda all the way Kianjiru-inĩ, kuna Maragwa Primary School na iko mbali, kuna ingine huko inaitwa Wairure Primary School pia iko mbali, lakini hii ilitukaribia kabisa kama wakaaji wa Maragwa, so tumefurahia juu ya maua. Gũkĩrĩ ũguo aciari, arutani na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩmorĩtio kũnyitanĩra nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana ciao. Kĩrĩa ingĩhoya aciari a thukuru ũyũ mwerũ nĩ metĩkĩre manyitanĩre na arutani, metĩkĩre manyitĩrĩre ciana ciao na nĩguo thukuru ũyũ ũtuĩke wa gũkũra. Hakwa njugaga gĩthomo nĩ thimbo ya thĩna na twagũthomithia ciana citũ tũgũtũra na thĩna. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.